tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana thutha wa ihinda iraya kũrĩa mwena wa Malindi. We are back na thengi mũno nĩ gũtwarana na ithui na tukoretwo na ihinda ithaka mũno makĩria kũrĩa na maũndũ maingĩ mũno makĩria tũrakũbangĩra. Koguo wona waikara haha ndĩna ma nĩ ũkũhĩga, nĩ ũgũtonga, ona nĩ ũkũinvest tondũ Ngai witũ ena hinya. Thengi nĩ mũndũ wothe subscribe thĩinĩ wa channel ya Barothi wa Thayo TV. Ona kana nĩ subscribe abo subscribe, hinya notification bell, na nigetha utuike member ri hinya uhandikitwo join. Ni weka uguo ndiwa ko ni weka uguo, no tutwarane thabari imwe, no ko ndwikite uguo, make sure ni wekanga na ihenya, subscribe, notification bell, then you join. Undu ucio korore mwega ndamenyo mwitu na topic ya mwanya muno makiria. Twina Apostle Margaret Eguko studio once again. Umuthi tunarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rejection, but before demo introduce it, keguririkania no ndĩraikĩrio kura na rĩu umenye twatigia thikũ 11 peke yake nigetha nduĩke mũhotani. Haha ndireciria no njage, koguo nĩ kĩndũ nigetha nduĩke ndatigia thikũ 11, koguo kũnjikĩria kura thĩinĩ wa Golden Honor Awards 2023 nduĩke best media enthusiast. Unabatara kuhinya *250 *22 hash *250 *22 hash. Betio kodi yako wekire 233502 233502. Wetio kura irio kwenda kunjekirira hau, njekirira kura nyingi mundu witu, wekira kura igana rimwe, magana meri, magana matano, kura ngiri imwe, kura imwe no ciringi 10 peke yake. Kuna utume kura iria ciothe ukwenda, na ungikorwo ngihota gutuma kura wija wa bururi, no utumire mundu wi guku Kenya mbeca anjikirie kura. Ithu no ututumire twethe andu magitwikiria kura. Undu ucio korwo ni mwega. Safe no tunendia safe box ni igagwo taito, ekaigwo certificate cia cukuru, birth certificates na indo ingĩ cia bata mũno iria ũkoraga no misplace ihie kana citekerwo nĩ maĩ itaruke kana irio nĩ mbea. Handũ hoguo rĩ ciĩkĩre safe-inĩ, ndĩingĩraga maĩ, ĩno ndĩngĩhĩa, ĩna cabi ithatũ, igĩrĩ nĩ cabi cia kũhingũra cia kawaida, na ĩngĩ nĩ digital lock. Koguo rĩ safe yo ngĩmienda rĩ twĩna medium, twĩna small, twĩna large. Ũgũka inbox ngwĩre bei yayo, ngwire uria gugukinyira na maundu mangĩ ta macio. 0798 008 008 0798 008. Undu ucio korwo nĩ mwega ndĩkĩrĩrie kũrĩa mwena wa Thayo Gardens Konza. Onawe nĩ wĩoneire na maitho maundu marĩa marekĩka kuo, nĩ wonete project ĩrĩa ĩtwa Irish, nĩ wonete chata nĩ ĩraheanirwo nĩ ũndũ wa Open University of Kenya, ona nĩ nĩ wonete university ĩrambĩrĩria mweri tũkĩte wa September nĩguo intake ya mbere ĩrambĩrĩria. Ona nĩ wonete ũrĩa andũ maitĩkĩte Konza na njĩra nene kuma hĩndĩ ĩrĩa chata ĩraheanirwo. Ona nĩ wĩiguĩte mburoti nĩ irongererwo gũkũ Konza City na njĩra nene mũno makĩria. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, barabara ĩno ya kuma Machakos Junction ndĩarĩ dual carriage, rĩu itĩtwo tũtingĩ tũingĩ mũno nĩ andũ megwĩtwo Twaihiga, nĩ andũ megwĩtwo Kenha, tondũ kĩgĩna kĩrĩa kĩraheanwo kĩa 100 billion gĩa gwaka phase 2 ya Konza City. Pati ĩmwe ya ũndũ ũrĩa maramba gwĩka wa naihenya nĩ gũtũma barabara ĩyo ĩtuĩke dual carriage ĩthiĩ nginya Emali nĩ ũndũ wa easy access ya Konza City, na maĩ moime kũrĩa Mount Kilimanjaro maingĩre Konza City. Koguo wĩ haha nja wĩ handũ hega ta kĩmondo witũ. Ĩno nĩ project ya gatano tũrakwenderia twambiri kwendia 600,000. Ta imagine rĩu twĩ 1.3 ũrĩo haha ũkiuga nĩ ũkũgũra cikuongererwo ũtanagũra ningĩ. Kilomita 1 kuma Mombasa Road nĩ ho tũrĩ, ndagĩka 3 kuma Konza Main Gate A, ndagĩka 2 kuma Malili Town, na ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 35 to 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport. Size ni 50 by 100. Turakwenderia 1.3 million cash ũrĩha na mĩeri 3 kana 1.4 million installment deposit ya 200,000. Icio ingĩtoka kwa ihinda rĩa mwaka mũgima tũrakũheaga mĩeri 6, tũrakwerũhĩria na tũrakuongerera ihinda mĩeri 6. Hau tĩtiega tũrakũroria wega, na tũraheanaga cash mweri ũmwe tũrekĩra mĩeri 3. Rĩu we no wĩgwatirie ndũngĩgũra Konza. Oya namba ĩno ũke inbox ngũikĩria mabu na ũhoro makĩria wĩgiĩ Konza as a whole. 0798 008 008 0798 008 008. Ndocio korwo wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barothi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barothi wa Thayo TV, hihinya button ya join
ĩrĩa rigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagata-inĩ ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tutigire na Apostle Margaret kuma kũrĩa Ebeneza. Kuma kũrĩa Ebeneza, ngwenda gwĩta Apostle Elizabeth Itegi. Akoragwo ũrĩa rĩ Steve nĩoĩ Apostle Elizabeth Itegi akoragwo kũrĩa US. Na Apostle Elizabeth rĩ na no wega ndikire gatuma ngwĩre ũũ. Apostle Elizabeth Itegi rĩ aragire mũndũ oro rĩu. Na nĩguo nyarĩ na mũthuri agĩcoka agĩkua no akĩhoka Ngai nĩ akomwe ahereirwo mũndũ fasting. Mũndũ ũrĩa aramũhikirie amuoneire fasting. Me fasting. Na Ngai akĩmũconfirm na nĩwe. Amen. Onani nĩ ekũhe. Koguo rĩ tondũ ndũmĩrĩri yakũrathwo yoka through fasting rĩ na rĩngĩ wahota gũthiĩ fasting ndũmĩrĩri ĩrathirwo oku wĩgire mũno aigĩti hega. Very good, karibu sana. Mwetereire mũno ke tũhunjie na nĩ thengio mũno. Ndũkae kũmũthitũra. Mwĩre mwetereire mũno ndũkambe kũrĩkia ha kũhunjia. Oke twake mũciĩ. Oke rĩrĩ mwake mũciĩ. Tia kũmũthitũra please. Hota kumaka. Hota kũmũingata. Na ndarĩ na mwĩtore. Na rĩngĩ ndetĩtwo. Kuguri ni oke mwake muciĩ kuhunjia no mwite Ngai angĩkĩenda oke agacoka ingire ũtungata-inĩ is okay no oke muhunjia ndirarega no ndũkae kwĩkĩra boundary hau bata nĩ akorwo mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na mũhonoku tawe angĩgoka igue biũ mwĩta ũcio nake na taguo rĩ kana wa mũingĩra gũ support rĩ ĩtihega nĩ hega hau good nĩ ndakenera Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ atũhe na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha andũ arĩa maiguĩte testimony yakwa nĩ mahũrĩire thimũ na makĩnjĩra waheo kanya kangĩ ũthiĩ ũtũhutĩrie ũhoro wa rejection nĩ nene mũno na tũngĩmĩaria mwaka ndĩngĩthira no nĩ tũkũhutia mũno ĩrĩa ĩhutĩtie andũ arĩa tuaga atungatĩri kana andũ arĩa moine na Ngai tondũ kwĩna andũ maranjũria atĩrĩrĩ ũngĩkorwo atĩa wĩ mũrata wa Ngai no ũcoke ũkorwo ũkĩmũthuthanĩra ũhoro nĩkĩo ndoka nĩgetha tũwarie na ndoka ndĩ mũhonoku njokere rĩtwa rĩngĩ njĩtagwo Apostle Margaret na ngoragwo harĩa Kayole na kanitha wĩtagwo Ebeneza Mission Center na nĩ niĩ founder waguo nĩhunjĩtie makĩria ma kanitha ũcio mĩaka 20. Wow. Koguo ti hĩndĩ nini ngoretwo kanitha-inĩ na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta matukũ-inĩ ma wĩthĩ wakwa nĩ tondũ na nokĩo ndĩragĩcoka okũrwe ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ ona akĩhe mũndũ wa gũkĩrĩkia thabarĩ ĩno getha njigua mũndũ akũra nĩ agĩa maciaro mecama gũkĩra kĩambĩrĩria tondũ akoragwo na ũmenyo ndagĩcokia ngatho na ndaiga Ngai arathire mwĩroreri wothe wa Faruthi wa thayũ na ngwĩciria nĩ nguona arĩ wega tũingĩre kiugo-inĩ tondũ tuga tũrarĩrĩria rejection na ngwenda twambĩrĩrie na ibuku rĩa kĩambĩrĩria 21 mũhari wa 10 ugaga atĩrĩrĩ nake akĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ ingata ngombo ĩno ya mũndũ wa nja hamwe na mũriũ tondũ mũriũ ũcio wa ngombo ĩno ya mũndũ wa nja ndakagaya igai na mũriũ wakwa ndũgatũtware ihenya tondũ rĩrĩ tau na ndihumbũrĩtie na nĩ kũrĩkia ũrarĩkia producer nake harĩa rĩ no basi aracario na ndananyita nĩ ĩrĩkũ ona nĩ ta itananyita uga nĩ Genesis kĩambĩrĩria 21 kĩambĩrĩria 21 muhari wa 10 muhari wa 10 irari uhoro wa rejection ĩrĩa yarĩ kwa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu rĩrĩa Ismaeli aregirwo twĩ hamwe rĩu na nĩ tũrona gĩkĩ no tuge nĩ mũndũ ũraregwo kĩhiko-inĩ tondũ rejection nĩ ĩrarega Hagai mũhiku na ĩkarega njiarwa ciake na araregerwo kwa mũrata wa Ngai nĩ tondũ Ibrahimu arĩ mũrata wa Ngai na ithuothe nĩ tũciaga kĩrathimo gĩake tondũ twaragia ũhoro wa Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jacob no spirit ĩno ya rejection nĩ mũrata wa Ngai rĩ nĩ twamĩona gwake tondũ mũhari wa 10 uga nake akĩra Ibrahimu rĩu nĩ Sara urera mũthuri wake akĩmwĩra atĩrĩ ingata ngombo ĩno ya mũndũ wa nja hamwe na mũriũ tondũ mũriũ ũcio wa ngombo ĩyo ya mũndũ wa nja ndakagaya igai na mũriũ wakwa Isaka Ndĩrenda tuone hau mwana ũyũ aregwo nĩ ithe tondũ nĩ ekweheranĩrio na ithe na nĩ eheranĩrio na igai na hĩndĩ ĩrĩa rejection tugire nĩ kwaria aragio tondũ ngĩthoma mũhari wa 8 rĩ nĩ rauga atĩ Ismaeli nĩ anyũrũragia Sara Sara akĩrakara akĩoya ikinya rĩa kwarĩria mũthuriwe na kũmwĩra mwana ũyũ wa ngombo
ino yaku ya mundu wanja ndagatuika mugai wa igai rimwe na murio wako gwitwo Isaka koguo akimwira atiri nigetha ndakanatuike mugai ri no nginya ingatu koguo rejection ni tumaga mundu ikare muturire temporary tondu Hagari akihika uko nake gia mwanari ndoe ni hari hindi gakinya Ibrahimu age gutuika muthuri wake na mwana wake atigwa atari ithe na atari na igai na hindi Ibrahimu igwire uhoro no amuthinirie muno na akimenyithia Ngai nake Ngai akimwira atiriri ika otogo Sara akoria kire giatuma twambie na topic ino ri ni tondu niranyitithania muregani no ri uraigwa akaigwa ndegwitikania na uhoro wa kuingata mwana no Ngai akaingirira akauga ika otogo Sara akwira wike na akamwira atiriri mwana wo umagara ni agatwika ruriri runene no ni akogitagwo muno na agaka akimomoraga tukona mwana uyu hindi arero ucio ici ndari no menyo ona ndaramenya ati ni kuri na igai agaya kuma au mahaha ri ndakage na muturire permanent tondu arathimirwo kugita muno ko agaikaraga muturire wa kuhahuka na ni agaikaraga agiakaga na akamomora na tukona ati hindi amaumire ha matire igai maheirwo ria tiri kana ria mbeca maheirwo irio yani irio cia iria rimwe na mai mathireire weru-ini na makinya kugukiaga njira no riria makaire Ngai ri amaigwa matuthurire githima nigetha mwana uyu anywe nigetha ndagakue kaingĩ rejection ni koragwo na gikuũ ko kihithite tondu ngirara hindi ria mundu gwitwo Hafiri marutaga igongona na muru wa nyina ria Hafiri atikirika ri kaini aciririe kuraga muru wa nyina na kaingĩ ni turona na andu aingi marakua ni undu wa kwirega kana kuona mundu ageririe maundu makinya mwisho akaigua magari athie na njira kana akaigua ni akinya mwisho na akaigua ni ekwiruta muoyo kana ona akona andu aria mathomaga nao haria mari akambia kwimena no ndaramenya akona ona rigio na taruta muiritu akona atiriri twathomaga na ng'ania ni ahikire riu ri nie ri ena ciana igiri akambia kwimena no ye kwimena niki tondu riu ri ni guthiaga we utare na kiundu gikurigiriire gia kuregwo ri tondu mundu wothe we rejection ndari kihiko permanent nikiona twina single mothers aingi tondu hikaga kihiko temporary uhithio kundu gia ciana ucoki uteo nigetha ukiuga ni urere ciana ici cigane urwo ni mahinda ma kuhika na ningi nigetha urwo ni mahinda ma gukarikiriria na mucii na no handu ingi mari na hau ni handu ingi mari na no tuigire rejection ndeigua fasting no wega twiri andurwo ati ndeigua ki ndeigua mahoya uguo emuti ndeiguaga no wega tuthererie andu nigetha mundu umetwo ni roho uyu thuthari tumuhe njira iria ngigera nigetha eheranirie na roho ucio tondu hindi ria Saũlũ ahiteirie Ngai ni kwaga gwathikari erire Samueli tathie wire Saũlũ ni ndimuregete na ni egucoka gutiga gutuika muthamaki wa Isiraeli na ithenya riake ni njigite Daudi kogo we urumirirwo ni roho uyu thutha no ngingatwo gwake next wigua ni kurahikanirio umetwo ni roho uyu thutha nduri hindi ugia na kirathimo giaku kiria giothe ukoragwo nakio ni gia kugwatio no ngigi indo nyingi tiguteithagia ni tondu ni turona hindi ria Saũlũ mundu gwitwo Esaũ akorire kirathimo ni githirerirwo ati urikara uraihanirie na kirathimo kiria kiheanagwo ni tiri na kiria kiheanagwo ni iguru kogo mundu ina rejection ona ngithia hande ndatheremaga na ndarathimagwo ni kigongona no guthukaga muno ona hindi mundu ucio mahau ina rejection athie ahe mundu tora tugaga ati ni kwina mundu turateithia aingirie indo ciake hau nigetha arathimo ndarathimagwo tondu hindi ria mundu aregwo ni aciari kana andu aria mena authority muturire-ini wa mundu na tuge wega ni oguka na cucu na baba na mami na aniko na aunti na mutungatiri tondu igwire wira-ini wakwa ngiuga ni hari kirumi kianumirire kiaritio ni muthinjiri Ngai tondu mundu ucio ena authority tondu gutire mundu urathimaga niko yake kana akarathima muciari aciari nio maturathimaga riu tukona roho uyu ni kuri andu maririo ciugo mari anini na ingi ni marathinika muno ni kwaga gia kuria tondu ringi kwa muhano ri mundu agi hahoka kuigania ni atumagwo ni muciari akarega muciari akaiga oguo ndagutuma warega guthie ri ona we no gugatumana
wage kuiguo na tondu hindi nduri na mwana ari mugambo uyu wario ri ndungikuruithia hindi iyo no rigago riu ni wegeranjire we ndungidigiragira riu ni kiuru one riu ni gicoka gutuka kirumi tondu ri ukagia ciana sikinye haria wakinyite nikio tuga rejection ni etagiriria mundu haria waririo aiko yaririo ukihika ni kuri andu maragirio karegwo ni mathainu na andu matige kuigina kaundu kau worio ni mwanake watoro ko waregwo ni aciari ri ethorio kuiguana na aciari acio tondu nyu ni mukuru wa bara muikaranie na muhikanie no mutumia ucio ri kana hindi nyu mwatorania ri maciaro maria mwaciara ni mena rejection mena kuregeka mundu tagetikirwo ni wira ndakaiga wira wake urume moko ndakagia gikindirio gia kihiko ndakagia kundu agathie tikirike na haria hothe athie mundu ga ucio na ndangiteithika ndari hakiri na ti hakiri atari enacio no irahuthirwo ni andu angi aria mena kirathimo magateithika no we agatigwe empty andu ingi makambia mawira makaga gutherema tondu mundu ni murege ni kirathimo kia wira wa moko make na neho turigona mundu ure mwandiki handu akemenyera agitigana na mwandiki nigetha riri bosi ura wake hindi ya bosi ri angikorwo niwe wahitiria uri mwandikite na njira tagiri no arie ciugo cia kuhavira wa moko make ona ndore maraikarania na ndungata aria mateithagiriria tungatiri ni turona mundu tangi hacia ya mago kuma kuri Elisha ni tondu wako akaregwo na akaregwo ni utungata na ndaika mwisho akaregwo we na njiarwa ciake tondu thini wa thamaki wa keri thano muhari wa 25 yugaga wega akiro ehera haha na mago macio manama ni magucokerere we nginya ruciaro rwaku rwa kana koguo ni kuri andu ingi maragerera rejection no matu yaumire ko na ringi umire kwi maithe mao na muno rejection yukaga ta haho goraigwa ni kuri na kuregwo ni muiruguo ni kuri na kuregwo wi muthamaki ta Saul ugo turerwo ni araregwo ni Ngai no thamaki wake kanio Daudi ni kuri na kuregwo wi muhiko no hikite kwa muthamaki tondu Fasiti aregirwo hikite kwa muthamaki na ni kuri na kuregwo ni indo togo Esau rero nginya riri ukahota kwiruta icokiri wikiritwo ni muru wanyu kwa ngingo niguo gacokirwo ni kirathimo riu thina kire kiratuma njuge undu iguaga mahoya ri ngwiciria Hagari ni akaire Ngai no ndacokirio kwa Ibrahimu tondu ndu ni kwario waragio Joshua ruma Jericho thini wa Joshua 6 muhari wa 26 yugaga wega ahonokia Rahabu akiruma Jericho akiuga mundu wothe ugaka itura riri ya Jericho ni akorwo ni mwana wake wa irigithathi no gekira kihingori oro ni last born no hindire andu ya Jericho mamenyire Elisha ni agaya hinya kuma kuri Elija makiubura makiuga handu haha ni hega muno otore haroneka no ni hari thina tondu ni hahunithagia akiwithdraw ciugo iria Joshua riti ruko go tukona atiri roho yo ri kira tumatwiri andu ni kubatara kwanire gikoni muciari wa kwirite ndukahikari coka kuri we tondu watigire iko giake kwi muciari agikoni kuri na ciugo weri tukerwo ni undu wakoga gwathika na endu gathikagirwo ri na ciana ciaku ni ciahutio ni undu uyu ri tiga kwiyumia tondu kira tumatwa affectwo ni roho yo muno ri tumo ni mathina ma thutha tutwaragira muthinjiri Ngai no woka kigongona ino wina kirumi tondu rejection no coka guciara kirumi na no yo tumaga mundu aigue ta akireirwo ni iguru na nginya ni guthi gutwiria kiriro na kirima-ini wigue Ngai akirite tondu ni ndakwire ndagire na ihinda iritu muno ni ndiraigua Ngai na gutiri undu ungi Ngai arahitha no twakinya ni haha mierire aritio na kuria thutha ri ni andu aria mena authority iguru riakwa ri igakorwo Ngai ndangingirira tondu ni kirona mundu ta Danieli ararora history yao me Babylon akona niki giatumite twikore muturire-ini uyu na agitwiria kimenya ihinda ritu ria kuma Babylon ni ikinyu riu nake mutwiroreri ri ni arore history yake irauga ati ni agetha amenya atiriri hindi ndari munini ri tondu kwi maundu mecokagira taru ndirari na kesi mwerari nditu muno muciari andeheire mwana na ni wakairitu aranjira mutungatiri ariria mwana uyu tondu ena mitugo itari miega no rira rathitangire ciugo cia mwana cieko cia mwana ri mwana aranjuririo kiuria kimwe nie ni ngutiga mami ni agutiga ugwekaga ni uri aranjira atiri ndangitira ndige na ni ndwirite mami witu ngamenya uguo niguekaga na tondu ndari na karugano kega ni andu aria mendagia mwana aramwira riri ugatiga na nyone ni watiga ri na we wambe witikire gwikwo deliverance na witikire kwimenya ri niguo na ni ngumo kombo-ini ucio tondu ni ndwirite ngamenya ona mamu wanyu ari ona karugendo ta kariku
riu hatirakire hahuthu tondu no nginya ngiragitikirire gucenjia nigetha nake mwana acenjie no transition iyo na kaundu kautika huthu tondu ni utuaga itua acoka ukaugukwo ugacoka ukaugukwo no nake Ngai nyahotithagia mundu tondu ngikorwo thinikite muno wone kihonia ri itikira gukirutira wira tugire topic ino ni nene muno tondu nginya kuri andu arege ni tiri tondu hindira wakana tanu kwa muhano ri ni kuri mundu ragia ihua terigiriire akajia kupurani uria kurieheria nigetha atige guthukia muturire wake we wamba kugeria kuraga mwana wako na tari muciari ri woraga maundu maria mothe mangikamwiterera muturire-ini wake no kaga ambite kuregwo ni tiri ucio akora akaregwo ni andu aria mamwamukira tondu we niwe ungitumire mwana waku wetikirike tondu kiugo kia Ngai kirega muciari no otua mwana wake kiria ari atuike na mundu gwitwo Jakubu riria onirio na muru wa nyina aregwo ni kirathimo ri ni hari na ungiagaire thiini wa Genesis 49 ni arite uria Jakubu arathimaga ciana ciake na tugukora akitua mundu gwitwo Joseph Faruthi bururi wa Misiri na agatua Juda mundu wa bata muno tondu no muthi utwaragio horo wa Jesu muruthi wa Juda ruko rejection kaingi iciaragwo riria mundu arahika kana mundu ni aciaragwo muregeta Esau no karegwo wi muciare ta Joseph uria endirwo ni ithia kiregwo ni brother ciake na tugire rejection ni rigiku toni ukunana nigetha Jakubu eherere muru wa nyina ari nigetha Esau acokirwo ni kirathimo ri abangire kuraga Jakubu nitukuona Joseph endwo ni ithe brother ciake nigetha cieherie Joseph hakuhi na ithe mabangire kumuraga koguo ni roho tagire kuhuthio to ni roho uragaga kihiko kia mundu koraga wira wa mundu ukoraga tondu rejection affectaga moko na moko nimo macokagiriria kiria giothe tuonaga na hindi mundu na roho wa rejection ono ngiaria wega andu ni maiguaga no makorora makona wina thina kuhurite utarata ukikana wa muthemba uriko na ndikuguthagarire utagacirite yetagirira ugie indo na andu mamenye wina cio yetagirira uhiki andu mamenye wina kihiko no kagia ciana negeterera niri marungo to niri season ya gukwehereria rata niri season ya gukwehereria bia niri kimera ya gukwehereria kihiko gukweheraniria na andu anyu gukweheraniria na ciana na niri kihinda kihoyuka igatuma urego nginya ni tiri uragurite goka kindu gia gutuma utaho na wendio tondu ni itwaragiriria mundu thiri-ini kogo roho ni utuma mundu ikare na thi tondu roho wendaga mundu wothe akarikia tari kindu ono ngikobe na indo nyingi ni thia handu kona maundu maku matirathie wega ugakora waruta ringi handu kawira ndunarihwo wandikithitie nyumba yaku ugakora ni yatahwo ugakora urathi tukaiga biacara ugakora nawe ni yatahwo no yatahwo niki ni tondu ni uregetwo ni kirathimo kiu ane hondereriria andu atiri cokai na mucii tondu kirathimo gia gutura mu matuko maingi negio tongo tutinda tugietha nduri na muthinjiri Ngai wina muciari na andu ingi maregetwo ni andu aria mangi mundu ahiterio muciiri athia agatuma ndugu na muthinjiri Ngai akamutua muciari wake akamuhumbaga na akamuheaga irio tori ibuku ria Mika rikiugite thiini wa Judges no akariganirwo atiriri muthinjiri Ngai igitwo ni Ngai hau arikagiriria wira uria Ngai ambire ena wira wake na arikiriria wira uria muciari ehokeire tondu hindira wagia kindu twaragira muthinjiri Ngai akurathimire noguo kindu kiu gigako kiheanirwo ni Ngai na kina kirathimo kigia kugacira githiini wa muciari nigetha kiria kiamurirwo Ngai ri kirigie na muthinjiri Ngai koguo muthinjiri Ngai ri arugamaga ithenya ria wira uria Ngai ambirire no muciari ni ariganagira muno na ni muciari tuga torio guciarite tondu tata wanyu ni arugamaga ithenya ria mamu wanyu tondu mundu ngiwenda mamu wao kiriho aniko ni arugamaga ithenya ria baba wanyu koguo andu acio ni abata muna nikirona Jakubu ni amenyete uguo akinya kwa Labani ndemire kumataiguithanirie na mamawe koguo tutige kuasiumu atiriri ni nderagwo ni mwarimu ndiri hakiri ni agutugwo nacio tondu na authority tonu uraguthomithia na no wage gukinyira mwarimu no soko ho wire Ngai atiriri ciugo ici ni ndaciririkana ni ciarite iguru riakwa uci withidre tondu ungirona ona mundu gwitwo Musa ri niwe waregire guthikanani na ciugo cia kanua gake tondu erire Joshua na Caleb atiriri kundu ku ni ndamurathimira inyu mwakinya kuona ciana cianyu mugatuika aturia bururi ucio na nikiona Caleb makinya kana ni erera Joshua atiri nengera kirima kiria nderirwo riria twari nawe koguo uhotete kuwa
kuona kihonia kia rejection ri ni mundu amenya ni nderetwo ndikahika na ni wetikanire na ciugo cio ndukahika so koho ugi atiriri ni ndemenya na ni nguhika ni tondu ni ndamenya atiri haria ndoheirwo ihinda ria kuohoka ni ikinyu. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Protishi ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Hena riri hena mai murato mwe joy werirwo ni step mother wagukawe tio na thoma no agakua yari form akindariria yari taka undu ka wiru tondu ciana ciake itiahotete kuingira high school na second na college na ucio wera ciana ni ciahotete koguo ni undu wa kiwiru kiri yari akiuga ona mwathoma no mugakua no darora ngona bado alio na authority toigo ni step mother ya guka ena authority tondu no igwe we mwana undangi murathima we no ngirathima mwana na kira kiratuma tuhinyiririo ni ciugo icio ri tugire rejection ni ri gikuo na tuiga ni ri wiru tondu Kaini ni kuiguira igwiriire moro wa nyina wiru na ona mundu ri utumaga oregwo wira-ini ri no wiru iguaga na akarehe undu ucio wa gukubutithia kana guguthiira no turiga kira gituma ciugo ici hote mundu ri zitinge kuhota ciaritio ni mundu tari na authority iguru riaku na tuiga boss no arie na affect mundu na tuiga muthuri no arie affect ciana ciake tondu ciana ciake itinge murathima we no ngirathima ciana na tuiga muthinjiri Ngai no arie tondu ungicoka thutha hani mandiko ni ukora handu Musa atetirio muno ni mundu gwetwo Dathani na mundu na Abraham augire atiriri ni kuhanike undu tari wahanika ringi andu aya makwina matigakue gikuo kia nduire nona amba amarega na gikuo kia rumirira nake Ngai agiatha thi yatuki andu acio makimerio mari muoyo koguo turenda kuga ate ni ta turaririria hinya wa kwaria rejection iciaragwo ni kwaria to tuigwa mundu gwetwo Joshua rega Jericho ni kwaria riria kiuga marigithathi maitura riri mungigaka itura riri ni magakua na mukwiro ni ciana cianyu cia ihinganda koguo atiga murango muhinguku wina gikuo na nikio turona atiriri rejection kira kiratumage kuigwa fast ni ri tondu wo guthie mahoini wa mbi kuhe Ngai karugano kariogereire no wamenyithia Ngai no ndu na withdraw ku withdraw ni kuga atiriri haha nginyetio ni mutorio ni ndanogio niguo koguo gukanja ku reverse ciugo icio ciaririo ni undu waku tondu taru ni turaria na andu ingi mundu akanjira tata uria ndatwitwo ri ndendete mami akihika kona ake mami anduari ni amenye ndikanona ni kaundu karatambanio gakauma hari ritwa riria tondu ritiri no hotu wa gukua kirathimo to ni irege nake uria watuo nginya ruciaro rwa kanari akagerera karaini-ini kau no karakora mundu tondu ni kwario kwaririo ciana cia ng'ania itikarugamia ngari haha mwakeiguo gotocio waiguire ati na thoma ni agakua no agikaretereire gukua akiaga kumenya no njoere mugambo uyu ikinya ndiu gukuo ndige kweterera uguo gweta kirimo kana gutura ndi mutheni ni tondu hari mundu warire no ngirora andu ingera maugaga ni aniko waririe ni soso waririe ni tata waugire ni step mother waririe ringi no korwa kuonia na ga shopping ugithi kwanyu niguo ai kiona ngari ile warugamia na shopping ile waingiria kirigwo kwa gutire mwana ugiko kigwa tu awiru
nä ekuigua wĩiru tondu na ithuĩ hĩndĩ twacoka na mũciĩ rĩ harĩ mistake ĩmwe aciari aitũ mekaga ũngĩthiĩ wahĩtĩtie wĩ mũnini ũcoke mũciĩ wĩhotete matiririkana kũguka ciugo iria makwaririe rĩu koguo kũmarathima makwĩre tũtirĩ na ũru nawe thiĩ ũthereme na ũtuĩke wa kũgacĩra no kĩgongona kĩrĩa gĩa kĩambĩrĩria no kĩraria no kĩreterera ũthereme ũgacĩre gĩcoke kĩarahũke tondu indo ici ciarĩ ndege na itinarĩrio itũre mũciri igoka koguo it doesn't matter kwaria nĩ maria na nĩ ũkwaga gũtherema no harĩ ciugo ciaririo cigwĩkĩrĩire mĩhaka na nĩ igũthĩte nginya atungatĩri aingĩ kona mũndũ ambĩrĩirie wega akinya handũ heho atigwo atarĩ kĩhiko atigwo atarĩ kĩgongona ũkamũragia gwathire atĩ mũndũ wa Ngai agakwĩra niĩ ndimenyaga kĩrĩa kĩaninire tondu mũndũ ũgwĩtwo Gideon nĩ arĩ na thiri ĩyo hĩndĩ ĩrĩa aiguire mũgambo wa Ngai augire atĩrĩrĩ ngwamba kũiguithania na mwene mwĩto o hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩire irigwa rĩake rĩ akĩmũtũma kwa akĩmathiĩ ũtharũrie kĩgongona gĩkĩ kĩaragia kwanyu tondu nĩ amenyaga nĩ gĩgekĩrĩra Gideon mĩhaka thĩinĩ wa Judges 6:25 niyo yaragia ũhoro wa kĩgongona kĩu kĩaragia kwao agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu uma haha ũthiĩ wohore ciana cia Isiraeli ũcirute moko-inĩ ma Midiani na mbara ya Gideon yarĩ hũthũ mũno tondu araruta wĩra wa Ngai atarĩ na kĩoho na atarĩ na kĩgongona gĩako kĩmũrũmĩrĩire no rĩu ũkoragwo na ingĩ tũremenya twĩ ministry-inĩ atĩ thĩinĩ wa history itũ nĩ kũrĩ na maũndũ matwĩkĩrĩire mĩhaka kwĩna mĩgambo ĩtarĩ mĩega yarĩtio ona ngorwo nĩ tũka tũigua mũgambo wa Ngai wa kũmũhunjia na kũmwathĩkĩra rĩ tũgakora hena thĩna atĩ he handũ tangĩkĩra nĩ tondũ nĩ wĩigirwo mĩhaka ũkahika mĩaka 10 ũgĩe ciana 3 ũcoke ũteo ũgacoka ũrigĩrĩrie kwanyu utari muthuri ciana ciaku itari na ithe na itari na igai rĩa ithe koguo rĩ ciana ici rĩ cigoka cituĩke mũgeni wao tondu we nĩ ugacoka kwanyu na wamũkĩrwo no ciana ciaku nacio nĩ ikaruta rejection hau tondu ikono cioka kũgira igai rĩa mũciaranĩirwo ciambie kũrumwo nĩ atatawe na mamawe ciana ici tũrĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩ roho wa rejection ũrĩaga na agaikara wega ona ũrĩa wĩna mbia no ũrĩigua gĩkwĩra niĩ ndiheagwo thayũ nĩ mũtumia wakwa niĩ ndĩrarĩ na indo iraiywo niĩ thiaga mũciĩ ngarumwo angangekwo atĩa hatiagaga kaũndũ hatiagaga na kaũndũ kũu geragia nginya gũthiĩ gũkarutĩra sacrifice tondũ thĩna ti kwĩkũra na igongona thĩna wa roho ũyũ ũtangĩumbũra nĩguo ũreheria ũtareke ngũrie kĩũria ndanaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ mundu agereire thina guku na Nairobi kana town ingĩ yothe niguo uga ndire kwamba gucoka kuria ciama njika he undu maririe unjigie to nima thia marirona nginya ko muthehe kiugwa rĩti na maundu njirera mathiaga nayo ri nĩ etari njagĩrĩru tondũ no ũthiĩ ũkorie babanyu ndwagĩrĩirwo kahe undu wakiugĩte ma rĩu nĩkĩo rĩo mundu ekaga ũguo agakuua kĩheo ugacoka na mucio kĩraciari atĩrĩrĩ he hĩndĩ ndarĩ haha itari ona kanyamu kanini na rĩu tondũ Ngai nĩ ahete rĩ ndoka tu nĩgetha monjaririe kĩrathimo kĩa wĩra wa moko makwa hau mararĩria kĩrathimo noho meragĩra Ngai atĩrĩrĩ ndanakorwo itarĩ mũkenu nĩ ũndũ wa mwana ũyũ na ngĩigua ruo ngoro agĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩgiria mwana ũyũ agathereme rĩ nĩ ndaugũkwo nona mbarĩo nĩ hũthũ mũno no ciugo iria itacokeirio harĩa ciarĩirio itieheraga koguo ti ũthiĩ ũkera Mũtheri akiuga ũthereme he ũndũ we oigĩte ndarora na ndathikĩri kĩhunjio ndĩraiguire we he ũndũ warĩtie na ti ũthiĩ ũkamwadvice ũrĩa gũkũrathima tondũ kwĩ mũndũ anjĩria atĩ nĩ athire na matirĩ cia kwĩrĩithia ũrĩa ekwaria no ndwĩrĩgu aciari nao matirĩ na rĩrĩa gũthiĩ handũ hangĩ ngĩona mũthuri ang'ang'ana mũno ũndũ mũrathimire tene na ndarĩtio naki nĩguo kĩrĩa kĩratũma mage ũgĩ-rĩ mundu nĩ athiaga akamwĩra nĩ tuoka na mũciari hingo ciothe ũngĩgakuua arata tũrathiĩ parento akũrathime rĩ mũcokie na hau thutha hanini mwĩre nĩ ndoka na arata akwa na nĩ njũĩ nĩ ũndathimĩte na nĩ waragĩria hitho-inĩ no rĩu tondũ tũgĩrire kĩrathimo rĩ aria kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere tondũ maandĩko marauga thĩinĩ wa Genesis 28 mũhari wa 20 atĩrĩrĩ Jakubu akĩambararia kĩgongona kĩngĩ akĩra Ngai twarana na niĩ kuma ndagĩka ĩno na ũngitagĩre na ũmenyagĩrĩre na ngĩthi kũkwaramba nĩ ndĩrathiĩ rĩ ũtũme ngĩe na matho mũingĩ ngacoka nyũmba-inĩ ya baba na thayũ koguo nĩ amenyaga aingatwo nĩ Esau athiĩ atarĩ kĩndũ moko matheri na ndarenda gũkainũka moko matheri ambararie kĩgongona kĩu gĩtagwo Betheli rĩ erire Ngai nĩ ndĩrenda ũhe indo
cia gucoka nyumba-ini ya baba no menye kaingĩ tũtihoyaga gucoka Ngai atuhe indo cia gukainokia gwitu twĩra Ngai atuhe tugacokia kĩgongona-inĩ gĩake tahana rĩu tukaga indo cia gũtũma tũinũke gwitu cia gũtuga aciari tondũ na kwĩ mũndũ wĩraga atĩrĩrĩ nĩ wĩrĩga gũthiĩ kuona aciari akanja nĩ njagĩte fĩa no ndamwĩra atĩrĩrĩ kwĩna ka project gĩkwo ndagaga mbeca rĩu no na thĩna ũrĩa twĩnaguo tondũ tũtirahota kũririkana harĩa kĩrathimo gitũ kĩngiuma tarĩu nĩ harĩ kaũndũ ndamenyire tondũ hitho ĩno ndamĩmenyire tene nĩ itanagia tĩri wakwa ndambire gũcarĩria aciari akwa tĩri na rĩrĩa ndamũcarĩirie manjĩrire atĩrĩ oguo wanyambĩrĩra ndũkanage na Ngai nĩ aheire tũindo tũingĩ kũgera kwambĩra harĩa he kĩrathimo na ngĩmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩa ũkahũna rĩ amba ũtige kuona kĩgongona kĩa Ngai ndĩmũtungatĩri na ndirahũra kĩgongona no mũciari ũcio waku rĩrĩa rĩrĩa ahũne rĩ noguo nawe ũtakaga kĩndũ gĩa kũrĩa ũhũne nĩ kũrĩ iria ciamũragĩrwo ndungata Ngai kana icokagio kĩgongona-inĩ tondũ wĩnacio ciamũrĩ ũtware no ndũkarore mwena ũmwe wage gucoka na muciĩ na tena kwĩ mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ atĩ baba witũ rĩ atũraga njohi-inĩ ona ndigagwo kana ciugo iria ngĩaria Ngai no waigue Ngai ũcio wamwĩtĩkĩriria mũciarĩ ona tũmũkora harĩa aranyuĩra mũnengera tukenda kũmenya kũnyua nao akwĩre tu Ngai akũrathime ũndũ ũcio wĩkĩrĩtwo mũhũri nĩ Ngai na ũgatũma ũgacĩre kwanja makenaga woi maitũ oiga ũnengera ngiri ĩno gamba gatugira matagithuri acio akarekereria cio na agatũma gathereme tondũ tarĩu tũngĩrora mũno rĩ thĩinĩ wa Genesis yo 27 rĩ mũhari wa 28 na 29 rĩ ĩrauga ũrĩa Jacob arathimirwo nĩ ithe na akĩrwo ndakanage ngano na ndakanatuĩke ngombo na no ũrĩa athaga ariĩ ithe agĩcoka akĩrwo mũndũ wothe ũgakũruma nĩ agacokerwo nĩ kĩrumi na mũndũ wothe ũgakũrathima rĩ nake nĩ akarathimwo kuonania mũndũ wothe woikagĩrio tũmaũndũ tũkamũguraria atĩ nĩ arahoirwo ũru nĩ arathiĩrĩirwo kwa mũrogi ndakoragwo na rũirigo rwa kuma kwao tondũ mũndũ wothe mũrathime nĩ aciari ndarumĩkaga athĩ atuĩkanĩtie na ndarĩ handũ ahingagĩrĩrio na nĩkĩo wonaga andũ arĩa na mathoma mũno rĩ hĩndĩ ĩrĩa mekũigĩrĩrwo thũmbĩ magĩraga aciari ao moke mamĩamũkĩre tondũ yetĩkĩrĩka kwao nĩ gũcoka ĩtĩkĩrwo nĩ arata arĩa mokire iruga-inĩ rĩu acio makiricaga bũrũri kana itũra tondũ mũndũ wothe wambaga kũmenyeka ndamenyekaga na gũkũ nja ona aciari ũgĩkũra nĩ mũga no nĩ agatuĩka mũndũ wa bata na no makwĩragĩra hau ũgĩkũra atĩrĩrĩ weka hatiri ũngĩikara ũndũ ũrĩa ndũgatuĩka na ũgakora ciugo cia mũciari mũno itiũragĩra tondũ nĩwe Ngai waku wa kerĩ na mũciari nĩ akũranaga hĩndĩ ĩrĩa ũrora na hĩndĩ ĩrĩa ũtarora na andũ aingĩ mũno marumagĩrwo na haha tũratuĩka teenager mũndũ to ndendaga gũthikĩrĩria kana ndendaga kũigua rĩu hau nĩho kaingĩ andũ aingĩ marutaga roho ũyũ wa kũregwo tondũ kwĩ mũndũ ũkũheo wĩra age kũruta na he kandaimono gakoragwo kahinji-inĩ kau tũna hĩndĩ ĩyo tarĩu mwana akinya nginya form 2 ndendaga kwĩrwo nĩo macinaga cukuru kũgomithia ndaratarĩka ũyũ anjĩra mzai wĩa nake mũciari hau agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ya gwĩtĩkĩra kwaria ciugo cia ruo rĩ no ũretunya generation to tugire roho wa rejection rĩ ndwendaga ũgaciarana mũno na ũmenye nĩ roho wĩ hinya rĩ tarĩu ĩko nĩ ũkoni affect ngatigwo na kana karĩa kamwe kari fĩnjiri na rĩu nĩ mwanake rĩu wĩ college rĩu nake hakuhĩ gũkĩũrania rĩ ithe ndũkuona nĩ roho gũkuma rũciaro no kume kĩhiko na ũgakora atĩ ona wĩna indo ta icio na Ngai akũhete rĩ ũgakora atĩ nĩ kũrĩ na marima maingĩ mũno iragerera to ta hĩndĩ rĩu ndaingĩra horo-inĩ wa mũrimũ rĩ kĩrĩa gĩothe ndarĩ nakĩo rĩ ndũngĩongerera wambagia kũrutaruta nĩ tondũ nĩguo kwahingũka mũrango woka kũgĩra indo icio na tiga ndemenyire rĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ndendirie gĩakwa rĩ niĩ nĩ ingĩatigĩrwo itarĩ kĩndũ no nĩ ndamenyete roho nĩ ũkuaga gĩkuũ thĩinĩ waguo na ũragaga maũndũ mothe ma mũndũ ona ũrarĩ wa bata na nĩkĩo ona twĩna macerembo aingĩ mũno ũrigagwo gwathire atĩ na hĩndĩ mũndũ ũcio arĩ na uge he hĩndĩ mũndũ ũcio anyitaga mbeca angĩathondekire rũciũ rwake no nĩ tondũ nĩ mwĩkĩre mũhaka nĩ ciugo ciaririo rĩ ũgakora mũndũ ũcio ndagĩka ya mũico ararũgama ũgũkaga ũrĩa arĩ ng'ania nĩwe tũrahũthĩra rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ kĩrĩa kĩamũtunyire kĩrathimo kĩrĩa arĩ nakĩo rĩ nĩkĩ gĩokire gĩgĩthiĩ na kĩrathimo no nĩ tondũ arĩ na mũtũrĩre temporary rĩ wa gũtonywo nĩ roho ũyũ wa kũregwo
kuregwo ni magai na kuregwo ni matura to ni tuigwa mundu gwitwo hagari erwa atiriri mwana waku ni agatwika ruriri runene muno no wira wake ni wa gwaka akimomora kugwa kamomora nginya kuria gwakitwo na ni agacogothaga muno na akiacogothagwo muno tuna ruru ciaro ruturite ogwo riu kona atiriri ngai ndangigirio uciarwo ona thina roho wa rejection na ndangigiria tu rejection tungituke ituciaro tu njaro icio ciciaritwo na roho yo na ni gukora atiriri roho wetagira to ni uri giconoka urehagira mundu ni wetagirira umenyeke na rejection ndiregaga ati o mundu mutungatiri kana mundu waine na ngai tondu na thini wa bururi uyu witu ri ni tuona kwina andu mararegwo ni uthamaki na mena andu akumarumirira ngakumera ma no hena ruo we tondu riu na hena ruo tone ke turaikara thi na na kwa ndio kesi te ori twacoka kumirivisit na haria ruari kugwa heciugo muciari ari tie muciari ekite atia no kona tereri na andu makamwira kirikiru mikiritu atia gigiere mauni gubuci no kiru mikio kira korage kiritwo niki tondu uria waritie ri ni uria wa muciarite uria ngai amwihokeire atiriri thondeka kamundu kangi kahana tawe agatuire kumurathima ni athire na kirathimo na andu cio kahitho na andu aria thia gukora makakumwira atiriri no ugukira ucio goci ni mundu wina authority riu mathio mariaga na makamwira atiriri rita riri niwe no na ngigerio na maita 10 tondu mugambo uria wi muoyo koguo no ume haha ukinye haha no utana kinya haha ugwire haha ugwire hau tondu he kindu kirakugirire ati rejection ni ta barrier ikoragwo igiritwo mihigo ino ikiragwo bara koguo wakinya hokerwo asimama hapo unaenda wapi ukirondweka ihenya na nikionaga tene tugiuka Nairobi ri kwekaine ati kundu kwega muciari akwiraga atiri wathi Nairobi uthi ukorire kuna andu mathia ko makorira ko koguo na woka Nairobi ugi indo nyingi ndugasikinya muci to ni ciguire mugambo wa muciari na akirega ukaigwa ku mundu rathirura yakirwa atiriri wagithie kuri ukagutuona ri na kunjigwo na mundu ni athiaga komaga ku street ino na ari bururi wogeni mundu ucio ndangietikirwo ni irathimo ci ni aregwo koguo tuga rejection ni kwari aragi mundu wothe we ni akihiko giake kiari kirege na aciari metikire atiriri mwanake ndakahikia mutumia uria we wendete na muiritu waku ndakahikio ni mundu uria we wendete tondu uria we wakwendete ni akuhikirie tuhe ciana citu freedom ya gwika maundu tutikage kumatara no tutikarehe ruo rwa kwira mundu ucio ati mutumia ucio woka ni waku tuwa family kana tuwa muhiriga ati twina andu ingi marakwa matari maracirio tondu ni maregirwo kuria mahikire ciana cio igatigwikiriha mathiri makoria atiriri ni ati agwathiete tondu o kaundu karia gakorire mami akiaga kuhikari noko kangora gakora tucucu twakwa gathiete kagira ni toto gathia nginya ruciaro rwa kana koguo shaitani ni akenagio ni undu wa rejection muno tondu ni uragiriria andu maciarane neguo na ni urarehe merirwa maingi muno ni uratuma andu ingi megerengero na merute muoyo ni kuona ni mamenekire pio na gutiri magiteithika ukinyaga handu roho cio gatumorego nginya ni neighbor nginya twana twa neighbor na kaundu ko ni kaundu nyonete na ngakoro na ngiaria na ndu na tuge ona twacoka kiambiriria-ini ri uhoro-ini wa Ngai ri kaingĩ rejection ni ciaragwo hindi ya mundu ahitia hindi ya waga gwathikira muciari ri ni waciaragwo mugambo urecoka gutwika kirumi tondu na hindi ya mundu ari haria mugunda-ini wa Edeni ri riria Ngai amuregire ni kumuingata muingatire koguo hindi ya onae warega mundu kana mutumia waku ri kinya ria rirumagira ni giria kumuingata koguo kumane na ha mundu ucio atiga gutwika ona kana mwene kirathimo kirima nakio gia kihiko agakorwo arari kihiko-ini kiu temporary tondu kungia kwariririo ri guthondekwo kira kiratumire mweherie ri gitura kimwagagagia na ithenya riake ri gugoka mundu te kwaririo ciugo cia kumwikira mihaka agaka muci ucio na agatwika wa gutura kuo no kona hindi Ngai endire gucokia mundu kana ngwataniro yake na mundu ri ni igongona arutire akiruta muruwe thiini wa John 3:16 nigetha mundu rothe mwihokete ndakanore na nigetha agatwika wa kugaya muoyo wa tene na tene koguo ri rejection ye thogoro murehaga kwaririo na guthilikanio ni tuhu no gucoka kugira kirathimo kiu kana kuguko ciugo icio ri akoragwo ari thogora to no nginya riruta igongona ria kuiguithania
na mwana uria waririe tondu ngo ni muciari ndukimukora moko matheri ni tondu ngikona ni ara maragithie parento mundu ni agire kihiko ri aracoka kwi muciari nigetha agie na kirathimo tigia guthi kuhika riu etikirwo ati na ngigacoka muci ucio ri ni agetikirwo ni igai iria ciari uria waririe na agikua ri ni athie niguo ni nani haha riu ndeka mathabu ngona atiriri na no arige kirumi niguo na agicoka agikua na nikio ndirageria maundu mandiragerera na oige nginya ndikana mutue niguo ni mwana ni oka ngumwita una no wenjegwo ni gwita nake mundu ucio ru tigetwo ni aciarire acokaga hari hari Ngai tondu na hindi mundu akwirwo ri twiragwo Ngai no rora mutumia wa ndigwa na akarora ciana cia ngoriai ru ucio na kihoto gya guthi kigongona-ini ariririo ni kigongona tondu mete kuri Ngai atanoka kuri aciari aya tondu gikoti mama we waritie ni muciari na ni akwire ri mama we ndangigarura ciugo icio no icigarurirwo ni muthinjiri Ngai netikira riri hindi turaigwo kwa ciugo icio ri tumburaga kamundu karia gatumire orumu kana karia gatumire kwario ciugo na mundu ahurira thimu ni ndimwiraga ngamwira were tondu kahike kwa ng'ani wahika we umia riu gikara kwa gicoka kiuma riu mete hiko ingi ta ithano tondu mugambo ore ni urathio ukuingatite riu menye ngiari yani migambo miuru tondu riri ukaigwa mucirige mutikana hikania kwa bari fulani na bari nena no gakora na ndigukuhe gitumi nasa we nawe na muhungutuko waku ri okiritu gaku ni gathaka exactly niko warokitie riu karigwa atiriri mukoro nake ni athie ni amenya ni athaka ni gatugerege go mundu ucio aretho ni ciugo iringire kirumini gya kunyihia matuko make na gya kwaga ruciara kirumi kingi gucaria ni gicaragia mundu tondu mugambo wothe waritio ri tari kuri anake tugaga mari mundu gwitore kabu horo cio waritio thini wa Jeremia aria matumirwo munabii wa Ngai makirwo atiriri Ngai uga manywe ndibei na hindi makorwo maugiria atiriri ithu tutinginywa ndibei tondu na kurima mithabibu yao tutingirima na tutingiaka nyumba cia mahiga tondu twerwo ni baba itu twenda gutura muo matuko maingiri tuture hema-ini na tutikana rime na tutikana nywe ndibei koguo niki gitumite na gukite andu makeyaka ri na makagia maundu maneneri na makarima guko magathere mari ithu tugatigwo tutari kindu tondu ni twathikiire unge wa baba we kugu muda kae guikara kirumini akiugaga riu ri nderirwo ndigana higa ni guku na mukuru wage kuwa riu ni ndahikanirie wakora he maundu na mataroka wega ona matingiuka no kagona kwira mutumia no we ni urandikana heka mugweto kagwetirwo but ukamairiria na hau niho andu maragira ciana ina mawathe ciana cio ikaregwo ni githomo tondu tariu korwo no ririkana wira-ini wakwa ni ndaugaga atiriri ndagia na mutino wa bara mwana athi high school na ni kuregwo gwakwa ri na gikuo giakwa kiariirio mami high school no na undu no wanjetereria na ni ndagia mwana aigana murango uria wahinguka ringi tondu ndwahingirwo tondu ni ciugo ciaririo o tutirenda na nigetha hote guthi na mbere na muturire ri tondu okaterigirirwo ri ni turage ngaciarwo ndi na beba ya Ngai ngaciarwo ndi na kiho kia Ngai kia guciarwo nakio no ngakorwo atiri kwina undu unumirire uranjikirira mihaka nginya ria ndoirio undu ucio ikinya ngiuga ni ndanogio ni muturire uyu na ni ndirikana nigetha ngikihonia kiondu ucio ni ta miaka 13 mithiru ndathiete Ngong ndire muthii wa ngurunga muno kana irima-ini no ria ndathire Ngong ndaninire thikũ 3 ngihe Ngai karugano ga gwitu wothe no ngikarikia gwanjirie nduri undu wa njuria tondu na njira nine thina wa kwanyu ndonetha kihonia wa ndeto iria njui no ni nderire Ngai ihinda nigetha thondeke undu ucio ngwirite ngira Ngai ni ndauguko history ino ya gwitu na ni ndauguko muturire ndikara wa kihiko temporary na ni ndauguko nginya kuregwo ni ministry tondu mundu wina rejection ya affect nginya wira uria urutaga ni ukora ministry ni rathie wega no he handu tagakira ni uramenyekana muno ni andu na ni urateithia muno andu no he handu tagakira nginya riro keheria ciugo iria cia gwikirire mihaka to tugire muoroto wa rejection ni ukarikio tari kindu urikio tari muthuri kana mutumia urikio tari wira mwega warutaga na nikio tigagira mundu ni ambia ka project gathiete kona gathatira gatagati arakaga nyumba ndina kira foundation andu ukarigwa atiri mundu uyu uri ararogirwo ni aria maturaga itura riri ugo ni ari tondu tuingi turia twetagwo dead on arrival rejection tuge umari ikoragwo ikuite gikuo. I would like
to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Ploti ici ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Teorire wambia kaundu gagathi gagathata orire wambatira ri ugakora no wacoka zero na ni ngagiria mundu mathire-ini na ni ri kiundu kiria gia gutuma wigua tiriri urenda kuikaria ni gututhitora ni ngagiria mundu mathire-ini ni muno no kwambaga arata ndigetha bakwehereria andu acio arathi muhetanie nao ni njuru muno tondu nĩ nginya hĩndĩ ya kwĩrega weterwo nĩ mũndũ na occasion ũkaigua ndũrenda gũthiĩ tondu nĩ gĩakinya ihinda rĩa gũkweheranĩria na andũ arĩa mangĩ gũ support ndagĩka ya mũico igua gũikara nyũmba wĩ wika wĩhingĩre weterere ũkue kana ume ũthiĩ na njĩra na kĩrĩa ongorwo nĩ ya kĩhiko rĩ yetagĩra o rĩrĩ mwaka mwarera ciana cigana rĩ nĩ gũkaga kĩndũ gĩa kũigua nĩ ũkũhikĩrĩrio anga mũthuri nake nĩ aretha mũtumia ũngĩ anga mũtumia nĩenda gũtiga mũthuri mũtiganagĩra harĩa ũtangĩcoka ũhike na ũtangĩgĩa na hinya ningĩ wa gwetha indo icio rethete ũgakinyia hau tondũ nĩ gĩa kũwĩstĩra mũndũ ihinda na gũtiga mũndũ moko matheri. Mathaa namo mathiraga nĩkĩ? Ndakora no tũkũgĩa kamena rejection mama ito batire na gĩthimi no retũrega atĩ ũndũ wothe nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo twĩthia tũmahutĩirio kahora ũguo nĩ tũgũthiĩ ndĩmĩbange wega tũrutie ũhoro wa rejection ĩrĩa ĩkoraga mũndũ aciarwo ĩrĩa ĩkoraga mũndũ e mũciare ĩrĩa ĩkoraga mũndũ e mũtungatĩri kana e mũthamaki ĩrĩa kĩregaga mũndũ wĩra-inĩ maũndũ maya mothe nĩgetha twarĩrie nginya andũ arĩa itume mabũrũri ma nja tũmere mũndũ ũmwe Kenya athiĩ bũrũri ũrĩa nĩ aiguithanie naguo na kuiguithania naguo ni wakinya kukera bũrũri ũcio atiriri ni ndoka ni njĩtĩkĩrwo ni indo iria bũrũri ũyũ ũheanaga no tanathi ukamba kurora tundu tuigana wa tũrĩa tũngĩtũmorego nĩ tĩri wa kũrĩa tondu ndukaregeke gũkũ na rwĩ njĩra irĩ tũingĩ mena hangap nĩ arathagwo mũno mũndũ akanja bũrũthi ani tũhethanire ithaa mwana na andũ itũngĩona kabathi mũri wathi nĩ wa solve thĩna kũ ũthi ũkora rejection ingĩ nene na kũrĩa uge nĩ gap ĩgũthũire no kũrĩa andũ marauma gap maũka macoka rĩngĩ nĩ ũrĩa gwĩkwega ona harĩa andũ ndĩrateithia ngamera atĩrĩrĩ rora ũrĩa watuĩtwo no kĩendaga kũmenya kana nĩ kũrĩithia rĩithagia kana hũraga biacara my brother rutaga wĩra mwega mũno wa biacara na hĩndĩ maratũma handũ mũrigo ũkĩhĩa mbeca nyingĩ mũno akĩhũrĩra thimũ akĩnja my sister to no menyaga maũndũ maya rĩ ndorera ũnjĩre thĩna ũrangora nĩkĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waruta wĩra ũcio ũraruta na ngĩmatona wakĩra mĩhaka rĩ nĩ weharĩirie gũkĩra mĩhaka akĩnja atĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa gũkĩra mĩhaka ngĩmwĩra nĩ kũrĩ nĩ tondũ kĩrĩa kwanyu gũtarĩ ũkĩrehe rĩ ambe wĩiguithanie na andũ arĩa akĩnjĩra ũguo nĩ kuga atĩ ngĩmwĩra atĩrĩ wĩra ũcio mwega ũrutĩte ũguo no gatũma ũrathimwo rĩ rĩa Ngai arĩkũhe ihinda rĩ ũrĩtwĩtĩra kĩndũ tũrĩ no twĩre ũrĩa wĩkaga nĩgetha mũndũ wothe etĩkĩre ũndũ ũcio gũtiarĩ na nĩ woka mũcio na gwĩta andũ aingĩ rĩ ĩta mayanĩko na mami na mayanĩti ũmwe tũrĩanĩre na aika ũguo rĩ rĩu atĩrĩrĩ nĩ mayanĩko gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waruta wĩra ũcio ũrutaga wa kwendia karati na we aragatwara Uganda agatwara Tanzania na kũrĩa kũngĩ no hĩndĩ ĩrĩa arutĩre igongona rĩu rĩ ndacokire gũtunywo rĩngĩ tondũ arehe kĩndũ kĩgeni kĩrahũrwo
ndirenda gukihuthira kiugo kiria kihuthagirwo ati ni ngomi cia kwanyu iraria no kindu giothe warehe kwanyu thome wa kwanyu ni uwi kana aria mari mbere yaku kana ni kwanagia na mundu ruta wira toyo kugu he mihaka wakira na kwina migambo aria ukanagia na mihaka yo wathi tondu tariu ri kwi mundu turite gukwe murimi mwana uria twitwo kwa muhana korona wa kairitu na ni athie ruraya ru na we ndari handu hanene athire tiga hau muri mwahikiirio wa hao no niguo ni athie na ndege koguo ngikorwo ritwa riri ari na mihaka ati mundu ucio ndakagacire bururi wa ugeni ri no gugoka undu ucoke guku bururi ni utari kindu na marigiririo ri urigiririo ho murimo wa kwanyu ni tukurikiria hau tondu na mathaa maitu namo namathira niguo na Ngai no guteithie tugia na mahinda mangi you are part of the extension ya testimony yaku tondu andu ni maiguire testimony yaku ari na part nene muno ya rejection ko no twende kumuonia ati rejection ino ri yokite kugerera njira iriku na mundu angihota atia kweherera rejection no amieherera tondu you took a long time kumieherera tondu ndwari na knowledge hindi yo taru ri hinda twirigane na hahe mutungati ndakwire ndathi kuona turerigane nake miaka 25 mihituku kuria ndahunjagia ndi muiritu na hinda ndahunjagia kuu ri airetu matietikiritio kuhunjia kai kigongona-ini kiu koguo ni kwagire mbara ngingatu ko ministry-ini iyo no ria ndiracokire ranjiririe atiriri ni nguhoyagira Ngai muno ona gutuika ni ndakena tondu Ngai agucokia itanakua ndire Ngai atiriri riu uthio gena kigongona permanent tondu uraturie twaragie no thi ugacire nginya kihiko-ini giaku na haria ministry yaku itangirakirire ri tondu ku ndari ndemuiretu ndemuyuthi ngithoma ri aranja tutio wina mwito wa kuhunjia Ngai wa muhiriga wanja na aranja ni uratumire njitikirie atumia kigongona giki kuhunjagia koguo ndirona ati kuria maru mangi tukigeragira andu arengi makagia na wiyathi na niho ndiga rejection ni gukora nginya undu-ini uria wikaga tondu rora riu ndaciarwo kundu atumia matahunjagia na no turuka twari uhoro ucio tondu atumia tungikagia na wiyathi ucio turagire naguo wa kuhunjia ri aria mari mbere itu no makire na karugano no Ngai akirio mwega tondu haria ndagirie no menyo wa guthi njugukitwo maundu macio mothe ri taru ucio ndiramukorie to hari undu Ngai andeithitie na akanjira turaga na kiriro tondu hinda ndaregagwo na mutungatiri wake we niwe kiria ndinakio na amenyire thiete kimuri mweheririe mwiritu wari ndungata ya Ngai kigongona-ini atia na hinya wa Ngai ni arahoya andu magathie mana makaihurio na roho mukiaga kuona Ngai uria watucereire guku gwitu ria marandathimire ni ndakenire tondu ni hari undu ndaturaga hoya Ngai akanjira atiriri kana handu hari ona guti mundu tarikana hari ndeirwo na hari aregi na ninyonete Ngai na ndacokia ngatho ni kunjita na horo no tukubanga wega ni horo wi camo na wagia ruo tondu andu aria magereire nguraro-ini ici ri ndemere kwina kirigiriro na mwihoko munene wa maundu mao kwagirira tukumateithia ngwenda turikiririe na mahoya na before tuhoete no wega kumaririkania utungataga na kanitha uriku ukoragwo ha na uria mundu agikunyita na thimu ni ngoragwo haria Kayore na kanitha witagwo Ebenezer Mission Center na namba yakwa ya thimu ni 0729 644 112 na mwana wa YouTube njitagwo Apostle Margaret Ebenezer koguo mundu angihurira namba ya thimu ri tondu haria borithi-ini ya Matopeni ri mwena wa Kayore ri no tugucamania na turathimo tacokera namba iyo ringi ni 0729 644 112 good tuhoere nigetha turikie na twacokia ngatho nyingi muno ni guka gwitikira guka ringi kwaniria na ithui na nijue tuguteithia andu aya twahinya wa Ngai tutongoretio ni Ngai amen na ndacokia ngatho ni ndona wa kunjita na Ngai gutuhe ihinda riri tuga Ngai no kinyanagiria tondu no tubange no Ngai angiko tuwendu wake wage kuhinga no ithe Ngai ni atuhotithitie na gatuhe kanya kau nige Ngai akurathime na rathime studio na rathime mwiroreri ke tucokie ngatho baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na twakwira ni wega we watwitikiria kwari uhoro wa rejection ni turetikia kwina andu ingi manyariritwo ni roho uyu ni tondu mundu anyariritwo na njira yake no ni turetikia ni mari na ihinda ria kuona kihonia ni tondu we wi Ngai we ihinda ringi ugaruraga
muturire wa mundu ugatuika wa kugia na kirikiriro kiega uko turathimanĩrie hamwe nake mutwerereri umurute thiini wa maundu maria maritu aragerera nigetha ugarure ciugo iria ciaririo muturire-ini wake kimwikira mihaka nigetha akire mihaka na atuike wa gutherema twahoro na aria mathiete mabũrũri ma kũraya metikirike ni indo iria maracaria na metikirike ni bũrũri ucio na maritwa mao magĩe na hinya na ũhoti wa gũkua irathimo twagucokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩwe twetereire wohore andũ aku no marathime nĩ tondũ watũheire iheo ici nĩgetha Ngai ithuĩ tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ na nĩkĩo twetĩkia nĩ waigua na nĩ watũhingĩria na ũndũ wa wega waku na wa Kristo Jesu twahona twĩtĩkia. Amen. Amen. Thank you so much murori wa Farothi wa Thayo TV tumana Apostle Margaret na no yoshe twakirikia nake nguririkanire gukuhuteirie kũrĩa Thayo Gardens konza gukuheo namba ya thimu nigetha guke inbox wetie mafu na wetie details icio ingĩ ciothe ũndũ ũmwe gukwĩra nĩ atĩ konza thaa ici yahota gucenjia bei anytime from now ni ũndũ wa maũndũ marĩa maraingira kuku no wega wikara wi unotete hau na nigetha onako nĩ royaga buroti wahota woe twirikana tuthatu wĩigire mũndũ witũ nĩ ũkandirikana waya namba ĩno 0798 008 008 0798 008 kana ya Alfred Noe director 0706 002338 nigukuhuteirie horo wigie safe wamefatara ugwitia kwetukira 0798 008 na nguririkanie we ugienda gutuhe ringi wina igongona ria anniversary igongona ria kanitha birthday party uhiki mathiko kana igongona ringiria muthemba mothe no wende tukuere video tukuhurire mbica kana tugwikire live streaming twina studio cia kiriu iria shira make sure cia kuera video thaka muno makiria hamwe na drone na kamera cia kiriu cia gutigirira ati igongona riaku ni ria thakara ona makiria ona we urenda gwika uhiki twina video tungikuonia tiga tunohore tagite tukimipost kule social media ya mundu tuoire uhiki just recently na nijue iyo ngimirorera ona no igutwa gucokera waku rikogo okay inbox ekono wende tugwikira igongona rio the 0718 4433 0718 wafatara kujikiria kura thiine wa Golden Honor Awards tukire ni *250 *22 hash *250 *22 hash code ni 233502 eno yo code wekire muigana wa kure irio kwenda kujikiria kure mono shiringi 11 peke yake na nigetha ngoro ngituika moto tigia thiku 11 peke yake rikugo ni gufatara wikia kura na jirani ne muno makiria nigetha nduike muhotani utano imari rutige wa subscribe hau thi hinya notification bell na uhinya uhandikitwo join tukariganirwo ni kuhinya uhandikitwo join wa subscribe notification bell no join nigetha maundu maya mothe turariria haha ona tupikiire gituka later ona rejection tugumeka into details guteithagia make sure ginya no ikiria mundu ucio ge link ya video no tondu andu ni magietwo ni rejection mono makiria reke ucio ge amenye solution no ria ngehota guteithika kuma na undu-ini uyu. God bless you so much. Asante sana. Amen. Apostle Margaret. Thank bye you. bye. Bye.